Arahũka rĩkĩra thaa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩguo tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka maũndũ magĩtiganĩte. Ngũnyite ũgeni na gĩtĩo kĩnene na ningĩ ngĩkũrie ũkĩrĩ mwena ũrĩkũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, rũcinĩ rũrũ rwa tarĩki 9 mweri wa 6 mwaka wa 2025. Warahũkire atĩa rũcinĩ rũrũ? Ũrĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri ũyũ wa Kenya? Kwanyu gũikaire atĩa, mwĩroreri wa Kameme TV? Niĩ nĩ ndoka haha, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Tũgũkorwo tũgĩtirithania kuma rĩu nginyagia cirĩ handa thaa 4 cia rũcinĩ, na nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩ na maũndũ maingĩ marĩa tũgĩgũkuĩire mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, maũndũ maingĩ marĩa maragĩthiĩ na mbere makĩhanĩkĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya marĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka, na nĩ ngũgĩkũria na gĩtĩo kĩnene mũno mũno wĩtĩkĩre tũkorwo tũgĩtwarana hamwe na ithuĩ mũtambo-inĩ wa Kameme TV Kenya kũrĩa Facebook. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmemerekeria na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe, na kuo no tũgũgĩkũria wĩtĩkĩre kũrũmanĩra hamwe na ithuĩ na ũgĩtige woni waku wĩgiĩ maũndũ matiganĩte. Nĩ atĩa ũngĩenda kũmenya hihi rũcinĩ rũrũ, ona kiumia gĩkĩ gĩkĩambĩrĩria, nĩ maũndũ marĩkũ hihi ũngĩkĩenda gũkĩmenya? No ũgĩtũtũmĩre ona kĩũria oro hau, nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩona rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na tũkiuge nĩ ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera ihinda rĩaku, na ona tũkiuge nĩ ngatho kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo tũgĩcemania thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Arahũka Rĩkĩra Tha. Na ona mũtambo-inĩ wakwa wa Facebook no nyamũkĩre hau ũguo, Kĩmani wa Ngũnjiri, nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria mũtambo-inĩ ũcio nĩguo tũkorwo tũkĩmenya nĩ atĩa maũndũ magĩikaire. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ngathĩti, tũkĩigue ngathĩti cia gũkũ bũrũri-inĩ cirakiuga atĩa maũndũ matiganĩte. Wikendi kũrahanaga atĩa? Wikendi ĩraikaire atĩa? Nĩ maũndũ marĩkũ marakĩyumĩririe ũteti? Nĩ njũĩ ũcecete gũceca wikendi ĩno. Ningĩ gũkĩrĩ na maũndũ mangĩ magĩthiĩte ũguo makĩyumĩragia, mateta makĩgĩmainie na maũndũ mangĩ ma njũragano, ũhoro wĩgiĩ bajeti, macio mothe nĩ maũndũ marĩa marakorirwo makĩyumĩria thĩinĩ wa wikendi ĩno kana wikendi ĩyo ĩragĩthirire. Na wiki ĩno nayo matanya makĩhana atĩa? Matanya nĩ njũĩ nĩ maingĩ mũno mũno mũno, na mũno mũno makĩria gũgĩthiũrũrũkĩria ũndũ ũcio wĩgĩmainie na ũhoro wa bajeti. No ũmwe wa maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngĩkũnyite oro ũgeni oro rĩngĩ, mwĩroreri wa Kameme TV, na ngũrie oro rĩngĩ na gĩtĩo kĩnene wĩtĩkĩre tũtwarane kuma rĩu nginya rĩrĩa tũrĩkĩrĩkia. Reke twambe tũgĩthiĩ mbere ya Ngai nĩguo tũkĩmũmenyithie kana tũkĩmũhoe agĩkorwo hamwe na ithuĩ, agĩtwarane hamwe na ithuĩ, tondũ tũtarĩ nake tũtingĩhota gũkorwo tũgĩkinya kũrĩa tũgũkorwo tũkĩenda. Ningĩ nĩ tũgũgĩbatara hinya wake, nĩ tũgũgĩbatara gũtongorio nĩwe rũcinĩ rwa ũmũthĩ na kiumia gĩkĩ gĩothe. Nĩ tũgũgĩbatara agĩtũmenyithie kana agĩtũtwarane hamwe na ithuĩ ona mĩhang'o-inĩ itũ. Na reke twambĩrĩrie na kuga thai thathaiya Ngai thai, thai thathaiya Ngai thai, thai thathaiya Ngai thai. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Ngai witũ, nĩ ũndũ wa gũtũhe hinya na gũtwarahũra oro rĩngĩ, na ningĩ gũtũhe kiumia kĩerũ kĩrĩa twĩtĩkĩtie atĩ Ngai wĩna matanya mega igũrũ ritũ na igũrũ rĩa mwĩroreri wa Kameme TV. Nĩ tũrahoya atĩ Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno rĩu tũkĩambĩrĩria, na mũthenya wa ũmũthĩ ũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ, ũtũteithĩrĩrie gũkinya nginyo-inĩ ciaku Ngai. Na ona kiumia gĩkĩ nĩ twahoya umithio waku maũndũ-inĩ mothe marĩa mwĩroreri wa Kameme TV agũkorwo agĩtanya gũkorwo agĩkinyanĩria. Nĩ tũkũhoya atĩ Ngai ũmũtongorie na ũtwarane hamwe nake na ũmuonie njĩra ciaku na kũrĩa ũmũhithĩire irathimo ciaku, ũkorwo ũkĩmũtongoria, na tũgagĩgũcokeria ngatho Ngai tũkiuga thai thathaiya Ngai thai, thai thathaiya Ngai thai, thai thathaiya Ngai thai. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa kwaranĩria kana gwĩtĩkĩra gũkorwo tũrĩ hamwe nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na nĩ ndĩrona andũ nĩ makĩingĩrĩte mĩtambo-inĩ rũcinĩ rũrũ na magakĩambĩrĩria gũtwarĩria kana gũtwarĩria kona kwaranĩria hamwe na ithuĩ, na tũgakiuga nĩ ngatho. Mũndũ ũgwĩtwo Mam Silver, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ mũtambo-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. P mũndũ ũgwĩtwo P Mam, good morning from Runyenjes, kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu, mwena ũcio gũikaire atĩa? Mũndũ ũgwĩtwo P Kogi wa Nyakahũra arauga morning, twĩ hamwe wa Ndahuhu, Nyakahũra, Kangema, kũu nĩ Kangema kwa wa Mũroti, nĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Lydia Wangui Arauga good morning, good morning to you. Asante sana kwa kuwa kwenye mitambo. Good morning Monday, tuwe hamwe mpaka tamati. Engineer loud and clear kule county ya Nyandarua nĩ mũndũ ũgwĩtwo DJ Kamoko 254. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩrĩ thĩinĩ wa mũtambo. Mũndũ ũgwĩtwo Grace Njoroge arauga High Ridge tuned in, good morning, good morning to you mũndũ ũgwĩtwo Njoroge, kana Grace Njoroge. Masi wa Masi wa Kamwangi, wa Masi wa Kamwangi arauga Monday edition, good morning tuned, na nĩ ngatho mũno kuma kũrĩa Gatundu North, nĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, na nĩ gũkĩonania nĩ tũragĩkinya kũraya na kwariĩ. Eroreri maratwamũkĩra kuma ituri citiganĩte, na tũgagĩcokia ngatho mũno mũtonyi wĩ ndonyi ndani sana, asante sana. Arauga Githabai well represented, asante sana, tunashukuru na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera ihinda rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Sam Mwasi wa Ngong arauga arĩ kũrĩa mwena wa Kagere Mahiga Othaya, kũrĩa nĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Ndakwĩra mwĩroreri, tũkĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ciothe na kũndũ guothe kũrĩa ũngĩgĩtũbatara gũtwamũkĩra, na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũikara mũtambo-inĩ. Asante sana arĩa othe marĩkĩtie kwĩyandĩkithia na kũregister atĩ makĩrĩ mũtambo-inĩ, tũgakiuga nĩ ngatho mũno mũno mũno. Thiĩ na mbere na kwaranĩria hamwe na ithuĩ, thiĩ na mbere na gũtũma woni waku ĩgĩmainie na maũndũ matiganĩte, thiĩ na mbere na gũtũmenyithia ũrĩa kwanyu gũikarĩte. Kiumia gĩkĩ tũkĩambĩrĩria, tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria hamwe nawe, na nĩguo tũkwĩhoka atĩ nĩ tũgũtwarana oro wega. Rĩu tũkwenda tũingĩre thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ nĩguo tũkorwo tũkĩmũrĩka magathĩti na mbere ndaya. Reke ona nyambe ndambũre mũndũ ũgwĩtwo Mary Hector arauga good morning, twĩ hamwe kuma Kĩamwangi Kĩamũri Gaturi. Nĩ ngatho mũno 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 nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ mũtambo-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Saimo wa Strawberry, nĩ ndona woni waku na nĩ ngatho, nĩ tũgũkorwo tũkĩũmũrĩka wona twakinyĩrĩra harĩa ha ndereti, na ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩhutia ciĩgiĩ ũteti. Nĩ gũkoretwo na ũteti mũingĩ mũno mũno ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere. Reke twambe tũingĩre ikereka rĩu rĩngĩ rĩa kũmũrĩka magathĩti, nĩguo tũkĩmenye nacio ngathĩti cirakiuga atĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũcoke tũgĩthiĩ oro na mbere oro rĩngĩ. Mwĩroreri wa Kameme TV, igua wĩ mũciĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Arahũka Rĩkĩratha, na wĩtĩkĩre tũtwarane kuma rĩu nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia, na nĩ ngatho. Reke tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa magathĩti. Nĩ ngatho mũno oro rĩngĩ mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũikara mũtambo-inĩ na rĩu nĩ ikereka rĩngĩ rĩega rĩa gũkorwo tũkĩmũrĩka ũrĩa magathĩti marakiuga rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri na ndikĩrĩ wika gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ tũgũkorwo tũrĩ na mũruna na mũteithĩrĩria wa gũthathaũra magathĩti rũcinĩ rũrũ, na nĩ ngatho reke nyambe ngũhe kanya ndagĩka ĩmwe ũkĩgeithie mwĩroreri nĩguo tũingĩre magathĩti-inĩ. Asante, nĩ ndakena mũno nĩ kũnjĩta thĩinĩ wa studio cia Kameme TV mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria kiumia Naikuru gwitũ gũkahorera, twakorwo na weekend njega. Ngeithie mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Kameme TV kũrĩa guothe aratwĩrorera arĩ gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ ona arĩa maratwĩrorera menja wa itoka cia bũrũri, tũkĩnyitanĩra kũrora marĩa marĩ magathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngwenda kũgeithia macambĩki maitũ ma kuma kũrĩa Naikuru, kũrĩa ngiumĩte county 032, ngeithanie London Ward, ngeithanie Nakuru Town West, ona ngeithie mũndũ ũgwĩtwo Mutahi, engineer Mutahi, nĩ mũndũ ũtũthondekagĩra mbombo cia maguta, agagũthondekera canopies, nĩ ka nginya repairs cia mbombo icio na maũndũ makoniĩ mbombo icio cia maguta. Mũndũ ũgwĩtwo Kims wa Kims Engineering ekũrĩa Ranga mwisho, nĩ arakenire mũno mũthenya wa ira manyitanĩire na mũndũ ũgwĩtwo Lucy wa Ngũnjiri magĩkũngũĩra 25 anniversary, na nĩ makorirwo mena andũ aingĩ a kuma gũkũ Kameme TV, na arakorwo agĩkena mũno na akauga mũthenya wa ũmũthĩ nginyĩrie macambĩki mothe ma Kameme ngeithi ciake. Asante. Ona mũndũ ũgwĩtwo Kĩrĩro wa Weather Africa Transport Service mwena ũrĩa wa Naikuru agakiuga nginyie ndũmĩrĩri ya ngeithi ciake na wendi mwega thĩinĩ wa bũrũri witũ thĩinĩ wa studio cia Kameme TV. Thank you, thank you, thank you. Nĩguo nake mũndũ ũgwĩtwo Susan nĩ mũndũ ũgwĩtwo Susan wa Dynamic Cleaning Services, akoragwo kũrĩa gwitũ Naikuru Highway Towers, ngoroba ya kerĩ nyũmba namba 205. Asante. Akauga nĩ aratwĩrorera mwena ũcio wa Naikuru, etereire gũkĩona nĩ marĩkũ maya me magathĩti-inĩ mũthenya wa Jumatatũ ya ũmũthĩ. Thank you, thank you, thank you. Na rĩu reke tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa magathĩti nĩguo nĩguo tũkorwo tũkĩmũrĩka. Nĩ tũkũgeithia eroreri othe na tũkamacokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo marĩ mũtambo-inĩ. Nĩguo na ithuĩ tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ngathĩti mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkwambĩrĩria na ngathĩti ya People Daily. Na ngathĩti ĩno ũhoro ũrĩa ĩhete ũritũ na njĩra nene mũno mũno nĩguo nĩ ũhoro wĩgiĩ mũng'ethanĩro na mĩhĩnga ĩrĩa mũng'ethanĩro ũngĩkorwo wetereire gũkorwo ũgĩtũngana nayo thĩinĩ kana makĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Rũgano rũu nĩ rũtambũrũkĩtio na njĩra njega thĩinĩ wa karatathi ga kana, na nĩ hagwetetwo maũndũ matano marĩa mũng'ethanĩro wahota gũkorwo ũgĩtũngana namo, marĩa hihi mũng'ethanĩro kana atongoria a mũng'ethanĩro marabatara gũkorwo magĩetha kĩhonia kĩaguo. Na ũndũ wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo gũtarĩ na ũrũmwe gatagatĩ ga atongoria a mũng'ethanĩro. Nĩ gũkoretwo na mĩario kana gũkonekana ta kũrakorwo kwĩna mĩario ĩtaranyitana wega gatagatĩ ga atongoria a mũng'ethanĩro, na hihi gũgagĩtuĩka atĩ angĩkorwo no nginyagia marĩkĩhota gũgĩkorwo makĩhotana kana makĩhota kana kũhota kweheria President William Ruto gĩtĩ-inĩ, nĩ nginyagia mangĩhota gũkorwo makĩaria na mũgambo ũmwe mũndũ ũgwĩtwo Ngarana Kĩmani. Nĩguo ndiũĩ woni waku wĩgiĩ ndeto ĩyo hana atĩa? Ĩĩ, twanakorwo twĩna maũndũ ta maya ma ũteti na hau kabere, ona nomo marĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũrona ngwatanĩro ĩkoretwo ĩho, nĩ tuonete mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua kuma hĩndĩ ĩrĩa akorirwo akĩrutwo gĩtĩ-inĩ, nĩ macokete makanyitana mena Kalonzo wa Musyoka, mũndũ ũgwĩtwo George Natembeya, magakorwo manyitanĩte na Eugene Wamalwa na angĩ angĩ thĩinĩ wa mũng'ethanĩro ũcio. Na ta mũthenya wa kuma Friday nĩ makoretwo magĩcera mwena ũrĩa wa Ikamba, nĩ macererete kũndũ gũgwĩtwo Kibwezi, Makĩndũ, Machinery, Mariri, Sultan Hamud na kũrĩa kũngĩ, na magakorwo makĩgeria kũnyita gĩkĩro kĩu kĩa mwena ũcio kĩrĩa kĩratuĩka kĩna mũigana wa mirioni 3.6 cia arĩa meyandĩkithĩtie ta aikia a kura kũringana na register ya mwaka wa 2022. Nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, andũ aya mangĩthiĩ na mbere na manyitanĩte ũguo manyitanĩte, no makorwo makĩhe ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ kahinda karitũ mũno thĩinĩ wa gĩthurano gĩũkĩte kĩa 2027. No gũgatuĩka atĩrĩrĩ, hingo ciothe kwanagĩa na ũhoro wa kũnyitana thĩinĩ wa ciama cia ũteti kana ngwatanĩro ya coalition ya opposition, nĩ magĩaga na njĩra ya gũtigana. Hagakorwo he mũthathaũri ũgwĩtwo Richard Bosire, nĩ akoragwo akiuga Ona mwaka wa 1992 na 1997 hĩndĩ ĩrĩa President Moi athanaga nĩ akenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa mũng'ethanĩro makoragwo magĩtigana na magakorwo matekũnyitana wega, na hau nĩho ahotire nginya gũkorwo akĩmahotera. Na gũgatuĩka atĩrĩrĩ, na Bosire agakorwo akĩmaka mũno atĩ thikũ ici tũtiramakio nĩ tũkoragwo tũgĩthura, atĩ tũthuraga andũ a maheni tondũ nĩ twariganĩirwo nĩ values kana ethics cia gũkorwo mũndũ akĩnyita wabici ya thirikari kana wabici ya ũtongoria. Ũũ atĩ o nginya katiba-inĩ itũ chapter 6 ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtetera maũndũ ma integrity tugakorwo tũtekũmĩrora. Akiuga atĩrĩrĩ, andũ aya mangĩthiĩ na mbere na gũkĩnyitana ũguo na makorwo magĩthondeka framework njega ya ũrĩa megũkorwo makĩrutithania wĩra, no makorwo magĩtitimũrana wega na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. No arakorwo akĩongerera atĩrĩrĩ, mena mũndũ ũgwĩtwo Mwangi, atĩ mbeca cekeri nĩ kĩndũ gĩa bata mũno thĩinĩ wa campaign, na akauga nĩ kĩndũ kĩmwe kĩngĩkorwo kĩrĩ kĩhĩnga harĩ ngwatanĩro ya arĩa megũkorwo marĩ thĩinĩ wa opposition, gwata tondũ matirĩ iturwa-inĩ cirakorwo cikĩmahe mbeca. Rĩu no makorwo magĩeterera funders kana financiers kuma na nja, amwe thĩinĩ local players, local business community, na angĩ ta rĩu mũndũ ta Kalonzo wa Musyoka agatuĩka we arĩ na mbunge, kĩama gĩake kĩna mbunge thĩinĩ wa mbunge ĩno, na ũguo no makorwo magĩcangĩra mbeca kĩama kĩu. No marakorwo makiuga marĩ na guoya mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa ngwatani kana rũhonge rwa IBC rũkoretwo rũgĩthugundwo, makauga nĩ rũkoretwo rũgĩtĩrio, nĩ rũkoretwo rũgĩcererwo, ona magakorwo makiuga arĩa makoretwo mathurĩtwo thĩinĩ wa commission ĩyo angĩ nĩ aruna a hakuhĩ a mũtongoria wa bũrũri kana thirikari ĩrĩa ĩrathana mũthenya wa ũmũthĩ. Nake mũndũ ũgĩtwo Bosire agakorwo agĩkiuga atĩrĩrĩ, nĩ wega meharĩrie atĩ onao magakorwo na trained agents o polling station-inĩ, nĩgetha gĩthurano gĩekĩka thĩinĩ wa polling station onao magakorwo me data ĩyo. Agakorwo Mwangi nake agakorwo agĩkĩrĩra ũhoro wa gũkũhũthĩra kwa digital technology, akauga nĩ ĩgakorwo ĩgĩteithĩrĩria mũno especially kũnyita Gen Z arĩa monanĩtie nĩ makoretwo marahota gũbuata maũndũ na njĩra ĩyo ya mũtaratara wa digital technology, na gũgatuĩka angĩkorwo nĩ magakorwo magĩteithĩrĩria maũndũ-inĩ macio ma gĩthurano, nĩ magakorwo magĩteithia mũng'ethanĩro thĩinĩ wa gũkorwo magĩtura ngwatanĩro njega, ona gũkorwo makĩrora kura ciao citikanagĩkorwo ikĩiywo. Thank you, thank you. Rũu nĩ rũgano rwa rũrĩa rũrĩ thĩinĩ wa karatathi gaka na thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya People Daily. Na mwĩroreri wa Kameme TV, gũkorwo ũgĩthoma ngathĩti ĩno ya People Daily, mũndũ akoragwo agĩbatara gũthiĩ harĩa mũtambo-inĩ na rũrenda-inĩ rwa People Daily, na ũgagĩkorwo ũkĩgwatĩra ngathĩti ĩyo hatarĩ na marĩhi oro mothe. Na oro thĩinĩ wa rũgano rũu no hakĩarĩtio ũhoro wĩgiĩ ũrĩa thirikari ĩngĩkĩagagia mũng'ethanĩro na njĩra ya gũkorwo ĩkĩhũthĩra mahinya mayo, na hihi kwagagia mũng'ethanĩro kũgerera honge itiganĩte. Rũhonge rwa EACC nĩ rũragwetwo hau, na honge ingĩ ta rũhonge rwa borithi, hihi kũgeria gũkiria andũ arĩa magĩkoragwo rĩngĩ makĩaria mĩario ya gũkĩng'ethera thirikari na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Na ataramu nĩ marakĩendekithia atĩ hihi gũgĩkorwo kũrĩ na njĩra ya gwetha nĩ atĩa kũngĩkĩgĩa na ũrũmwe gatagatĩ ka atongoria a mũng'ethanĩro. Rũu nĩ rũgano rũrĩa rũtambũrũkĩtio thĩinĩ wa ngathĩti ĩyo. Ona nĩ rũrakorwo rũkongerera atĩrĩrĩ ngarana haha, atĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩho no ĩhũthĩre hinya, o ta ũrĩa tuonire mũndũ ũgwĩtwo Dr. Richard Riki akĩnogorwo na akĩhũrwo haro nginya ya mwĩrĩ kũrĩa gwitũ Naikuru mwaka wa 1997 na 1998 kũrĩa gwitũ Naikuru. Nĩ akorirwo akĩhũrwo na ibũkũ hĩndĩ ĩrĩa akoretwo hĩndĩ ya gĩthurano. Rĩu gũgatuĩka atĩrĩrĩ, no gũkorwo kũhũthĩrwo hinya nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo gũtigĩrĩra atĩ atongoria a mũng'ethanĩro nĩ makorwo makĩhurunjwo na njĩra ya kũhũthĩrĩrwo borithi. No akorwo agĩkiuga atĩrĩrĩ, gũthondekwo dialogue, gũkorwo gũkĩarĩrĩrio, na nĩ maũndũ twakorwo tũkĩrona mũndũ ũgwĩtwo Njaũ wa Kamĩtĩ, na onake nĩ arathing'agĩrĩra akauga atĩrĩrĩ, dialogue ĩno ĩkwo rĩu, andũ metane na moranie atĩrĩrĩ, tũkũrora kũ ta bũrũri. No korwo thirikari ndĩkũhota gũthondeka dialogue ĩyo ĩ kũndũ tũgũkorwo tũkĩagĩa na mĩario, civil society no makorwo magĩthondeka magĩthagathaga debate ĩyo kana national dialogue, tukorwo tukiaranĩria tukũrania atĩrĩrĩ gĩthurano gĩkĩ tũthiĩte gũthiĩ rĩ tukenda gĩkorwo kĩhana atĩa, gĩgakorwo na waragania wa mũthemba ũrĩkũ, nĩgetha tũtikanagĩkorwo na maumĩrĩra ta marĩa makoretwo magĩkĩra andũ guoya. Tũraiguire Rigathĩ wa Gachagua akĩgĩa na guoya, tukaigua na George Natembeya akiuga nĩ twagĩrĩirwo tũrore tũtikanagĩkorwo na ngũĩ hĩndĩ ya gĩthurano. Alright. Reke tũthiĩ karatathi ga gatano oro ngathĩti-inĩ oro ĩyo, na karatathi gaka kararia ũhoro wĩgiĩ President William Ruto ũrĩa rĩu ũreganĩte kana ũnyũrũrĩtie arĩa makoretwo makĩmwĩkĩrĩra nganja na njĩra ya gũkorwo atĩ hihi ndaratungatĩra bũrũri. Na President William Ruto araragia kana araragia rĩrĩa arathiĩte kanitha-inĩ wa Christ in Africa gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi mũthenya wa ira, na arakiuga atĩ arĩa makoretwo makĩmwĩkĩrĩra nganja atĩ ndakũhota gũkorwo agĩtungatĩra kana ndakũhota gũkorwo akĩhingia ciĩranĩro ciake iria eranĩire hĩndĩ ya ũteti wa mwaka wa 2022, nĩ egũkorwo acihingĩtie, na akauga atĩ akĩrĩ na ihinda rĩa kũigana gũgĩkinyĩria mwaka wa 2027. Na ihinda-inĩ ro rĩu President William Ruto nĩ arakorirwo ningĩ akĩhũrĩra ndebe imwe cia tabarĩra iria akoretwo thirikari yake ĩgĩtwarithia na mbere, hamwe nacio akĩrĩ nĩ waki wa nyũmba cia raithi gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Ningĩ President nĩ arakorirwo akĩgeria kũheana mamwe ma maũndũ marĩa akoretwo akĩhingia arĩ wathani-inĩ, na arakiuga atĩ gũkinyĩria rĩu nĩ akoretwo ahotete kwandĩka arutani 76,000. Ningĩ nĩ akoretwo ahotete gũkorwo akĩte irathi 23,000, na ningĩ agakorwo arugũrĩtie mũbango wa ũheani wa irio kũrĩ mathukuru kũgerera njĩra ya kũnyitanĩra na thirikari cia kaunti. Macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa President arauga atĩ nĩ ahotete gũkorwo akinyanĩirie. Bwana Kimani, ndiũĩ ũgwĩciria atĩa President nĩ kũnyũrũria aranyũrũria kana aranyũrũria arĩa maracindana nake, kana hihi nĩ guoya aingĩrĩtie? Aha, no makorwo me macio mothe merĩ, agakorwo hihi nĩ ararora andũ aya tondũ nao o mũthenya nĩ marakĩmwĩra we wĩ mũndũ wa maheni, we no kwĩrĩra werĩire Akenya maũndũ maingĩ na gũtirĩ ũhotete kũhingia. No nake mũthenya ũcio wa ira e kanitha arakĩmera atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndaheirwo wĩra, nĩ hetwo assignment nĩ Ngai Mũnyũmbi, na no nginya ndĩhingia maũndũ marĩa nderĩire Akenya. Akauga atĩrĩrĩ, atĩ mĩaka ĩhĩtũkĩte 30 tũkoretwo tukĩigua ng'ano cia maũndũ magekwo, no ihinda nĩ ikinyu we athondeke marĩa ekũhota nĩgetha agatigĩra ũrĩa agatigĩra bũrũri ũrĩ moko-inĩ mega na aũramatĩte na njĩra njega. Na akorwo akĩnyitanĩra na atongoria a gũkũ gwitũ gũkũ kwanyu Nairobi, marĩ na Johnson Sakaja, marĩ na George Aladwa, marĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mark Mwenje, Maureen Mutinda, ona mũndũ ona MCAs a county assembly ya gũkũ Nairobi. Nĩ akorirwo akiuga atĩrĩrĩ, andũ matige gũkorwo mena nganja atĩ maũndũ marĩa amerĩire no egũkorwo agĩthiĩ na mbere na kũmahingia, amu maingĩ nĩ marĩa already atacũkĩtie makinya, okay, mangĩ magakorwo matengeirwo mbeca cia kũmarĩkia kana kũmeka. Ũguo andũ matige guoya na matige hahũ, we nĩ egũkorwo akĩrĩkia maũndũ macio. Akorwo akĩheana mũhano ta rũĩ rwa Nairobi, Nairobi River, akauga nĩ rũtengeirwo mbeca cia kinya 40 billion, na akauga gũgĩkinya January ya mwaka wa 2027, January 15, akaheana specific date, akiuga rũĩ rũu nĩ rũgakorwo rũtherete, na nĩ njĩrĩga kũigua nĩ augire nĩ rũgakorwo na tũtarũ, nĩ rũgakorwo kwĩna blue economy, andũ nĩ magĩkorwo magĩthambĩra kũu, nĩ marĩkoragwo magĩtega thamaki. Nĩ tũgweterera tuone, amu maingĩ nĩ marĩa tũkĩrĩirwo na matirĩ marahinga. No no agĩkorirwo akiuga atĩrĩrĩ, nĩ arageria gũthondeka maũndũ ma ngirigaca, akarora ũhoro wa mbembe, akarora ũhoro wa iria, akarora ũhoro wa macani, ona akarora ũhoro wa kahũa, ona ũhoro wa igwa na cukari nĩ arakorwo akĩũrũmbũiya, na akauga andũ mamũhe ihinda tu nĩ egũkorwo akĩmahingĩria maũndũ marĩa amerĩire ta president wa bũrũri wa Kenya. Asante sana. Rũu nĩ rũgano rũrĩa rũrĩ thĩinĩ wa karatathi kau ga gatano, na ndereti ĩyo nĩ tũgũkorwo twĩ nayo na njĩra ndikĩru thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ, tondũ nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka nĩ atĩa kandi cirathakwo ũteti-inĩ wa mũng'ethanĩro, na ningĩ ũteti-inĩ wa thirikari nĩ atĩa kandi cirathakwo, tondũ nĩ kũronekana kwĩna maũndũ maingĩ marĩa maragĩthiĩ na mbere marĩa hihi maragĩbatara kũmũrĩkwo, na tũkĩmenye nĩ atĩa ũteti ũikaire. Reke tũikare oro karatathi-inĩ kau ga gatano, na kũrĩ na rũgano rwandĩkĩtwo haha nĩ ngathĩti ĩno ya People Daily rũrĩa rũrauga atĩ Andũ arĩa makoragwo mahutĩtio nĩ ngucanio gatagatĩ ka nyamũ na andũ, rĩu na arĩa mahutĩtio hihi na njĩra ya kũgurario kana amwe rĩngĩ bamĩrĩ ciao na endwa ao magakorwo moragĩtwo, rĩu nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra ciringi birioni 2.8. Na kũringana na rũgano rũrũ rũrĩa rwandĩkĩtwo nĩ mwandĩki wa ngathĩti ya People Daily nĩ atĩ harĩ mbeca ici ciringi birioni 2.8, nĩ hakuhĩ nuthu ya mbeca iria cikoretwo cirĩ mathirĩ marĩa matarĩhĩtwo kũrĩ andũ arĩa mahutĩtio nĩ nyamũ kana nĩ ngucanio ĩno ya nyamũ na andũ. Na nĩ kũrakoretwo kwĩna mathirĩ ma ciringi birioni 4.1, na rĩu ciringi birioni 2.3 nĩcio citigarĩte gũkorwo cikĩrĩhwo na rũhonge rwa KWS rũgagĩthiĩ na mbere na kũheana kĩranĩro atĩ ona mbeca ici no cirĩkĩrĩhwo mũthia mũthia. Na mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani, ũhoro wĩgiĩ ngucanio ya nyamũ na andũ nĩ kaũndũ gakoretwo ho gagĩthiĩrĩra na mbere kwa ihinda, gakĩgia andũ mũno. Na nĩkĩo ũkuona mũndũ ũgwĩtwo nĩ chairman wa Conservancy Secretary State Department for Wildlife, mũndũ ũgwĩtwo John Chumo, nĩ akorirwo akiuga atĩrĩrĩ atĩ maũndũ maya mahotekekete kana mbeca icio nĩ waheana wauga mathirĩ marakoretwo makinyĩte 4.1 billion, no akiuga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa wendi mwega wa thirikari nĩ makoretwo makĩnyihia mathirĩ macio, na rĩu nĩ makoretwo mahotete kũrĩha 2.8 billion harĩ thirĩ-inĩ ũcio. Na akauga maũndũ macio ti hĩndĩ ti kũrũgama mekũrũgama, no megũthiĩ na mbere na gũkorwo makĩrũmbũiyo na njĩra ĩgwete. Na tũrĩ o karatathi-inĩ kau mũndũ ũgwĩtwo Ngarana rĩ, ndĩrona ona kũrĩa gwitũ Naikuru mũndũ ũgwĩtwo Deputy Speaker arĩ hatĩka-inĩ tondũ nĩ aragĩtuĩka ahota gũkorwo akĩhagũrwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thutha wa gũkorwo akĩaria mĩario ĩtakenirie arĩa mokĩte mathiko-inĩ ma mũmbunge wa kũrĩa Moro, nĩwe ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a Ngware. Nĩ akorirwo akĩingĩrĩra nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge ũyũ nĩwe nĩ Deputy Speaker, nake mũmbunge wa kũu etagwo Kimani Kuria, nĩwe mamu wao akoretwo akĩhurũkio nĩ cũcũ wao kana nĩ mamu wao, nĩ cũcũ wao akoretwo akĩhurũkio. Rĩu Ngware nake nĩ agĩkorirwo akĩaria mĩario mathiko-inĩ macio agĩkiuga ĩhĩ finance bill ĩno ĩroka rĩ ĩna maũndũ matarakenia Kenya, amu ndoco nĩ igũkorwo igĩthiĩ na mbere mũno. Tũtikĩũĩ ũrĩa gũgũthiĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndĩrona MCAs nĩ magayũkanĩte, amwe aingĩ arĩa me mwena wa Rigathĩ wa Gachagua nĩ marauga ĩhĩ Ng'ang'a Ngware gũtirĩ kũndũ egũthiĩ, nao arĩa angĩ megemanĩire na mwena ũcio ũngĩ magakiuga ĩhĩ no nginya tũinũkie mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a Ngware. Na ũgakora hena makanjora merĩ ma tene, mũndũ ũgwĩtwo Muigai Mbũrũ na mũndũ ũgwĩtwo Charles Njenga, magakorwo makiuga maũndũ maya no ma ũteti na Ngware atige gũkorwo akĩingĩrĩrwo. Nĩ maũndũ marĩa mandĩkĩtwo karatathi kau ka namba 5 thĩinĩ wa People Daily. Asante sana, nĩ ngatho mũno mũno. Reke twambe tũcoke na thutha oro hanini, tũkorwo tũkĩmũrĩka karatathi ga kerĩ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya People Daily. Na harĩ na rũgano haha rũrĩa rũkuĩte ũritũ mũnene mũno mũno rwĩgĩmainie na mwanake ũmwe ũrĩa nĩ wa mumo wa Gen Z, etagwo Albert Ojwang. Na Albert Ojwang arakuire na njĩra ĩrĩ na kĩriga na ciũria nyingĩ, na arakuĩrĩire kũrĩa kana kũringana na ũhoro ũrĩa ũraheanwo nĩ atĩ mwanake ũyũ ararutirwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Migori nĩ maabithaa a DCI arĩa maramũrehire nginyagia wabici-inĩ nene cia rũhonge rwa DCI gũkũ Nairobi, na thutha ũcio maracoka maramũtwara ceceni-inĩ ya Central oro gũkũ Nairobi, ceceni ya Central ĩrĩ oro haha ũguo hakuhĩ na harĩa tũrĩ. Na nĩkuo kũracokire kũratuĩka atĩ nĩ arakuĩrĩire kũu thĩinĩ wa thero ya Central. Na kũringana na rũhonge rwa borithi kana rũhonge rwa borithi rũgĩtetera, nĩ kũratuĩkire atĩ nĩ kwĩyũraga arakorirwo akĩyũraga arĩ kũrĩa thero-inĩ. Na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmĩte anyitwo nĩ kwĩrĩkana atĩ nĩ arandĩkĩte ndũmĩrĩri rũrenda-inĩ rwa X, ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩratuĩka atĩ ĩrarĩ ya kũnyararithia na kũnyihia na kana kwagĩra kĩene ũmwe wa anene a borithi, na koguo nĩkĩo kĩratũmaga ahĩtanwo nake. Albert ararutirwo kwao Migori makĩrĩa ranji hamwe na aciari ake, na aratwarwo ceceni ĩmwe ya borithi ĩrĩ hakuhĩ oro na mũciĩ kwao mbere acokete kũrehwo gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. No kĩrĩa kĩrarehe njiriri na ciũria nyingĩ nĩ ũrĩa arakuĩrĩire thero-inĩ ya gũkũ ceceni ya borithi ya Central, na gũtirĩ kũragĩa na ciũria kana gũtirĩ kũragĩa na anja ya ciũria nyingĩ, ona gũtuĩka gũkinyĩria rĩu maabithaa matiganĩte a borithi kuma kũrĩ OCS gũthiĩ kũrĩ maabithaa arĩa mararĩ wĩra ihinda-inĩ rĩu, ndũmĩrĩri ya borithi ĩkiuga atĩ nĩ marĩkĩtie gũtigithio wĩra kana nĩ magũtigithio wĩra. Ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere nĩ ndeto ya kĩeha tondũ yũkĩte oro rĩrĩ kiumia kĩmwe kuma rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Rose Njeri nake erĩgĩte gũtwarwo o igoti-inĩ akĩrĩkana atĩ hihi nĩ acabithirie kana nĩ ũndũ wa gũcabithia website ya Kenya kũheana maoni finance bill. Na ndiũĩ meciria maku mahana atĩ ũhoro wĩgiĩ ũyũ wa nĩ ũhoro ũrarehe kĩrigano karehe wagagu no kaguoyohia mbeũ njĩthĩ amu rĩu mwanake ta ũyũ aratuĩka akĩrĩkana nĩ borithi aratuĩka atĩ nĩwe ũreyũragire atĩ areinja areĩkĩra nguraro atĩ ciracũngĩrĩire gũkua gwake na gũgatuĩka atĩ arĩkia gwĩka ũguo nĩ mageririe kũmũteng'eria Mbagathi Hospital kũrĩa akorirwo agĩtuĩka nĩ arĩkĩtie gũtuĩka. Nĩ maũndũ maritũ magomeire mbeũ njĩthĩ tondũ ona ũngĩrora hau rĩ no tũrerwo ũhoro wa arĩa makoretwo makĩita. Nĩ tũrerwo ũhoro wa Anne Wambui ũrĩa ũratuĩka akuire na njĩra ya kwĩikia borehole. Nĩ kũrĩ na mĩĩrĩ ĩngĩ ya mbeũ njĩthĩ ĩkoretwo ĩkĩoneka thutha wao gũkorwo makĩyũraga. Na mbeũ njĩthĩ ngwĩciria nĩ kwenda kwendwo, nĩ kwenda kũgitĩrwo, nĩ kwenda gũcũngĩrĩrwo tondũ rũru rũrũ rwitũ nĩ rũkĩhuka njaũ. Tondũ warora ikuũ iria cikoretwo cikĩoneka na nĩ kũndũ gũtiganĩte, wakora nĩ kũrĩa Homa Bay, Kitui, Kendu Bay, Bumula, Bungoma, Kiminini, kũndũ kũingĩ nĩ gũkoretwo kwĩna ikuũ nyingĩ mũno cia mbeũ njĩthĩ gũkorwo ĩkĩruta muoyo. Na ndĩrakorwo nĩ mũtumia tũraragia nake wĩtagwo Mary Justus Manabe wa kũrĩa gwitũ Naikuru, na arakorwo akĩongerera atĩ andũ aya nĩ mendwo, nĩ monio wendo, aciari nĩ makuhĩrĩrie ciana ici tondũ tũtiũĩ cireruta muoyo nĩ ũndũ wa kĩ. Gũgatuĩka angĩ nĩ mareruta muoyo nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩte mawĩra, angĩ magatuĩka nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩgwa igeranio, angĩ magatuĩka nĩ gũkorwo kũrĩa marakorwo magĩetha legal services magakorwo makĩremererwo, angĩ nĩ wagi wa mbeca, ona angĩ nĩ mathĩna magakorwo makĩingĩhia kũhũrwo gwa thakame. Na ndĩrarikana Mary Manabe nĩ erĩga gũteithĩrĩria ũmwe wa anake acio wĩtagwo Sami. No ndiũĩ kana nĩ wonete anake na airĩtu thikũ icio na matirahikania, nĩ maregete biũ. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Mary Justus Manabe nĩ arekire gĩko kĩrangenia gĩa kũnyita mwanake ũmwe aramateithĩrĩria na mũirĩtu mwendwa wake maragĩtuĩka a kũhikania. Na ngwĩciria nĩ twagĩrĩirwo kũiyũkia ndeto ĩyo ya atĩ andũ aya nĩ mendwo, nĩ monio wendo, amu nĩ tũteire mĩoyo mĩingĩ mũno. Thank you, thank you, thank you. Reke nyambe thome ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ rũhonge rwa borithi mũthenya wa ira, hwaĩ wa ira, ĩgĩmainie na gĩkuũ kĩa Albert Ojwang na rũhonge rwa borithi kũgerera mũkinyanĩria wa ũhoro thĩinĩ wa rũhonge rũu nĩwe Mũciri wa Nyaga rugĩte atĩ hamwe na maabithaa arĩa magũtacũkĩrio makinya nĩ OCS wa ceceni ya borithi ya Central. Abitha ũrĩa ũrarĩ thĩinĩ kana ũrĩa ũrarĩ wĩra-inĩ ihinda-inĩ rĩu nĩ egũkorwo nake agĩtacũkĩrio makinya na maabithaa arĩa angĩ othe magũkorwo magĩkuruhana na ndeto ĩyo na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kana makuonekana nĩ marakuruhana na ndeto ĩyo. Nĩ riboti tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩmũrĩka na nĩ gũgĩtanyĩtwo atĩ hihi ũmũthĩ kũringana na ndũmĩrĩri iria cirakĩheanwo kwaya gũkorwo rĩngĩ kũrĩ na mĩrũrũngano ĩngĩkorwo ĩgĩtabanio ya gũkorwo ĩkĩregana na itũmi iria ciraheanwo nĩ thirikari cia atĩ Albert Ojwang arakuire na njĩra ya kwĩyũraga. Reke tũikare oro karatathi-inĩ kau karĩ na rũgano rwĩgĩmainie na aruti wĩra arĩa mahurũkire wĩra a rũhonge rwa ũkui wa reri na nĩ kũgerera thikimu ĩrĩa yathondeketwo ya mbeca ciao cia ũkũrũ-inĩ na gũgagĩtuĩka atĩ gũkĩrĩ na mathirĩ maingĩ matakoretwo marĩhĩtwo. Aruti wĩra aya nĩ 8,500 na nĩ mabataraga gũkorwo makĩrĩhwo mbeca ciao cia oro mweri ciringi mirioni 105 nĩ mbeca ciao cia ũkũrũ-inĩ. No ningĩ nĩ gũgĩkoretwo kũrĩ na mathĩna tondũ kũratuĩka atĩ thikimu ĩno ndĩkoretwo ĩrĩ na ũhoti wa gũkorwo ĩgĩthondeka mbeca cia gĩkĩro kĩu ũguo, na gũgagĩkorwo atĩ amwe a andũ arĩa magĩkoragwo thĩinĩ wa thikimu ĩyo na matanyĩte gũkorwo makĩrĩhwo mbeca ciao makoretwo hihi ona magĩkua matarĩ marakorwo makĩrĩhwo mbeca ciao, na gũgakĩrĩkana atĩ kũringana na rũgano rũrũ atĩ mamwe ma mathĩna marĩa matũngĩtie thikimu ĩno nĩ gũkorwo ndĩrĩ na njĩra cia gũkorwo ĩkĩingĩria mbeca. Kĩndũ kĩrĩa ĩnakĩo kĩingĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda, na mĩgũnda ĩno rĩngĩ ĩgagĩkorwo ndĩgĩkinyanĩirie value ĩkĩrĩ njega, no nĩ atĩ ũtonga wothe wa indo iria cikĩrĩ na thikimu ĩno nĩ wa ciringi birioni 32, na koguo gũgagĩkorwo kũrĩ na mateta macio. Na rĩu ũmwe wa mũbango ũrĩa ũigĩtwo keheri-inĩ nĩ wa kwendia mũgũnda wa ĩka 149 mwena wa Makongeni gũkũ Nairobi. Na atongoria kana mũndũ gwĩtwo Kimani, aruti wĩra rĩrĩa maruta wĩra hihi mũndũ agĩtanya atĩ matukũ-inĩ ma nahau gabere nĩ agaikara wega, aigĩirwo mbeca iria akoretwo akĩigĩrwo, nĩ areka contribution yake, mũmwandĩki nĩ areka contribution, mbeca ciao cia retire irakorwo igĩthũkangio nĩkĩ? Na ũhoro ũyũ woka o hĩndĩ ĩrĩa tũkoretwo tũkĩigua kwĩna mateta. Nĩ ndĩraiguire mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua e kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ akĩũria mũndũ ũgwĩtwo Atuori aretĩkĩra nĩkĩ aruti a wĩra na mbeca ciao cia NSSF ikorwo ikĩhutio. Nĩ ruo rũgũkorwo mũno hĩndĩ ĩrĩa mbeca icio cigũkorwo ikĩoywo igatuĩka nĩ igũkorwo ikĩhũthĩrwo gũthondeka bara bara hihi iria itegũkorwo ikĩ avail mbeca icio hĩndĩ ĩrĩa acihũthĩri megũkorwo magĩcibatara. Rĩu nĩ kũragĩtuĩka rũhonge rũrũ rwa reri rĩ nĩ rũroya mĩgũnda yaruo nĩgetha rũmĩendie rũkorwo rũkĩhota kũrĩha aruti a wĩra mbeca icio ciao. Na gũgagĩtuĩka atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro ũkoretwo ũkĩgucanĩrio mũno. Mĩgũnda toguo wauga ĩngĩ ĩgakorwo ĩtegũkinyanĩra ikĩro cia gũkorwo ĩkĩendio na ĩgakorwo ndĩngĩhota kũrũgamĩrĩra mathirĩ marĩa menamo. Reke tũthiĩ karatathi-inĩ ka mũgwanja tũgĩthiĩ ũguo tũinĩkĩrĩirie thĩinĩ wa ngathĩti ĩno, na nĩ harĩ na rũgano rũtambũrũkĩtio hau ũguo rwĩgĩmainie na mũrũgamo wa kĩama kĩa ODM na kana hihi nĩ kĩrĩ kiuma thĩinĩ wa thirikari ĩno ya ngwatanĩro. Na minister wa kĩgĩna John Mbadi nĩ araheanire mũrũgamo wa kĩama akiuga atĩ kĩama gĩkĩ gĩtikumaga thĩinĩ wa thirikari ya ũrũmwe kana thĩinĩ wa thirikari ya ngwatanĩro gatagatĩ ga President William Ruto kana gatagatĩ ga Kenya Kwanza na ODM, na agakiuga atĩ magũthiĩ na mbere na gũgĩtungatĩra mũingĩ makĩrĩ thĩinĩ wa thirikari ĩyo, na akanyũrũria arĩa magĩkoretwo hihi makĩũria ODM ĩkorwo ĩkĩeherania na thirikari ya Kenya Kwanza. Thirikari ya kĩama kĩa ODM gĩtirĩ kĩonekana gũkorwo kĩheanĩte mũrũgamo ũrakĩonekana nĩ mũrũgamo. Rĩmwe ũkona ta ikinya rĩmwe rĩ thĩinĩ na rĩrĩa rĩngĩ rĩ nja. Ndiũĩ ũhoro ũyũ ũrĩrigĩrĩria atĩa. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmathikĩrĩria tondũ no ndĩronire harĩ mĩario yarĩtio nĩ Ruth Odinga kũrĩa kwao, ona ĩno ĩraririo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mbadi hĩndĩ ĩrĩa arathiĩte mwena ũrĩa wa Kapseret, nĩ mwena wa Uasin Gishu, kũrĩa marakorirwo makĩheana indo citiganĩte mena mũmbunge wa itũra rĩu ũgwĩtwo Oscar Sudi. Arakorwo akiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ gĩtĩo kĩnene mũno kĩama kĩa ODM na gwata we mwenyewe Mbadi kĩũmbe gũkorwo aheirwo wĩra nĩ William Ruto etuĩke minister wa kĩgĩna nĩkĩo treasury. Agakorwo agĩkĩra itherũ na akauga atĩrĩrĩ ona president mũcara wake no nginya ũngĩgerera moko-inĩ make, akiuga nĩ gĩtĩo kĩnene mũno tondũ we ndathurire ona ndekĩire campaign mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto. Ũguo agakuga ndũgũ ĩyo magĩte nayo na thirikari nĩ ndũgũ megũkorwo makĩrĩmĩra na makorwo makĩra arĩa me nja wa thirikari matigecirie kĩama kĩa ODM nĩ gĩgũkorwo gĩkĩeherera William Ruto president wa bũrũri o ti rita rĩrĩ ona ti ihinda rĩgũka. Reke tũrĩkĩrĩrie rũgano kana ngathĩti ĩno na rũgano rũu rũrĩ o karatathi-inĩ ka mũgwanja, na nĩ ũhoro wĩgiĩ Kindiki gũkorwo agĩtetera thirikari ya Kenya Kwanza na kuga atĩ nĩ ĩhotete gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte. Deputy President Kithure Kindiki augĩte atĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩhotete gũkorwo yandĩkĩte arutani 76,000, ĩgakorwo yandĩkĩte kana ĩgakorwo ĩgĩtanya atĩ gũkinyĩria Dithemba ya mwaka ũyũ nĩ gũkorwo yandĩkĩte arutani angĩ 24,000. Na ningĩ Kindiki agagĩthiĩ na mbere na gũtetera nginyagia mũbango wa thirikari wa gwaka nyũmba cia raithi. Na Kindiki ningĩ no ateteire ũhoro wĩgiĩ waki wa thoko citiganĩte thĩinĩ wa ituri citiganĩte cia bũrũri wa Kenya, akiuga thirikari ĩno nĩ ĩragĩthiĩ na mbere na kũhingia ciĩranĩro iria yeranĩire. Na Kindiki araragia arĩ kaunti-inĩ ya Machakos mũthia-inĩ wa kiumia. Na reke nyitithanie rũgano rũu na ngathĩti ya Daily Nation ĩrĩa yandĩkĩte atĩ rĩu ũhoro ũrĩa ũhetwo ũritũ mũnene mũno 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 nĩ atĩ Ruto rĩu nĩ arĩkĩtie kũgũtha thikũ 1,000 kuma rĩrĩa aingĩrire wathani-inĩ arĩ ta president wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Na Kũringana na ngathĩti ĩno nĩ ĩgĩtambũrũkĩtie atĩ Ruto nĩ akĩheanire ciĩranĩro citiganĩte rĩrĩa akĩingĩraga thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri, na rĩu gatagatĩ-inĩ ga tamu kana rĩrĩa aragũtha thikũ 100 gũkĩrĩ ona gũthima kana kũigĩrĩra ratiri-inĩ kana hihi nĩ ahotete gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte marĩa akĩrĩire a Kenya. Rũgano rũu nĩ rũtambũrũkĩtio thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation. Thikũ 1000 mũndũ ũgwĩtwo Kimani, Thikũ 1000 nĩ atĩa tũngiuga? Ti thikũ nini, na nĩ warora nĩ marakorirwo makĩgweta nĩ maũndũ matiganĩte marĩa akorirwo akĩranĩra na magakorwo makĩmathima. Ta rĩu nĩ marauga atĩrĩrĩ, GDP ya bũrũri wa Kenya rĩ yarĩ mwaka wa 2022 akĩoya thirikari yarĩ 4.8% na rĩu nĩ ĩgwĩte ĩgakinya 4.7% kũringana na mwaka ũyũ wa 2024. Gwatuĩka inflation, inflation nĩ ta hinya wa ciringi. Gwatuĩka hĩndĩ ĩyo akĩoya thirikari inflation yarĩ at 7.6% na rĩu gagĩtuĩka nĩ ĩgũagũĩte ĩgoka 3.8%. Kau nĩ kaũndũ kega. Gwatuĩka atĩrĩrĩ, hinya wa ciringi kana gũcenjania gwa ciringi na ndora, akĩoya thirikari exchange rate ya ciringi yarĩ 120, no rĩu nĩ yongererekete ĩgakinya 129.22. Gwatuĩka rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rĩ, nĩ kũrĩ na universal health coverage, agakorwo akiuga andũ makinya 5,571 nĩ makoretwo mandĩkĩtwo ta UHC workers, nĩ aruti a wĩra a rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, na akauga nĩ makoretwo makĩamũkĩra mũigana wa mbeca cia kinya ciringi 50,000 o mweri. Akorwo akiuga atĩrĩrĩ, Akenya makinya mirioni 22 nĩ makoretwo marĩnjĩstĩte rũhonge-inĩ rũrũ rwerũ rũretwo rwa SHA, nĩ kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa yoeirwo mweri wa 5 tarĩki 13 mwaka ũyũ wa 2025. Thank you, thank you. Rũu nĩ rũgano rũrĩa rũhetwo ũritũ mũno mũno thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Na he kaũndũ kena kĩeha hanini hau kĩa dada. Warora ũhoro wa mathomo rĩ, nĩ monanĩtie mbeca iria ikoretwo igĩbangwo gũthiĩ honge-inĩ citiganĩte cia gĩthomo, primary na secondary. Gũkonanio makanjia mageka comparison ya mĩaka 3, makoya mwaka wa 2021 na 2022, makonania ũrĩa tũkoretwo tũkĩima rũhonge rwa gĩthomo mbeca, nĩ tũkoretwo tũkĩgũithia mbeca iria irathiĩ kũrũgamĩrĩra maũndũ ma gĩthomo, na hihi nĩ ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtura aciari kana ĩkĩritũhĩra aciari, tondũ hingo ciothe nĩo maracokerio mũrigo ũcio. Rũgano rũu rũtambũrũkĩtio wega kuma karatathi ga kerĩ gũthiĩ ũguo nginyagia karatathi ga gatano kana ga gatandatũ. Koguo rũgano rũu nĩ rũtambũrũkie na njĩra ĩgwete, na oro karatathi-inĩ kau ka mbere ka ngathĩti ya Daily Nation hakĩrĩ na rũgano rũrakiuga atĩ arutwo a grade ya 9 makwambĩrĩria rĩu gũthura gacĩra karĩa magũgĩkorwo makĩgerera kegemainie na karia kana ũndũ ũrĩa mangĩkorwo makĩenda gwĩka mũtũrĩre-inĩ wao matukũ-inĩ ma nahau gabere, na mĩhang'o ĩyo ĩgũkorwo ĩkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Arutani anene, arutwo, arutani anene na aciari na arĩa makĩrũgamagĩrĩra ciana icio nĩ magũkorwo magĩteithĩrĩria makĩria ma ciana mirioni 1.2 cia grade ya 9 gũkorwo magĩcagũra nĩ gacĩra karĩkũ magũkĩgerera rĩrĩ metereire gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa grade ya 10 mwaka ũkĩte. No mũtaratara-inĩ wa CBC na nĩ acenjirio ĩgĩtuĩka CBE. CBE rĩu nĩ CBE. Maũndũ maya nĩ macenjagia na ihenya mũno mũno, marathiĩ macenjetie. Tũkũhũpu ciana citũ nĩ ikũma adopt, ĩtigagĩkinya handũ ikĩremererwo ikĩrigwo na gũkũ rĩ, arĩa marĩ mbere itũ mathiaga ithuĩ tũrerwo tũthiũ na nĩ ithuĩ a mbere. Hihi gĩthaka gĩgũkorwo kĩritũhĩte kana tũkũhota kũhũra hianyo na hagĩe njĩra? No nginya marĩkĩhũra gĩthaka tondũ nĩo a mbere. Nĩguo gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩguo nĩguo. Rũgano karatathi nĩ ũroka ũguo kana karatathi nĩ ũroka mbere thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Hakĩrĩ na ũhoro ũcio wĩgiĩ thibitarĩ nyingĩ gũkorwo cikĩmũrĩkwo nĩ ũndũ wa ũhoro wĩgiĩ gũkorwo cikĩhũra thũgũrĩ ya kwendia ciĩga, na thirikari kũgerera bunge na nĩ kamĩtĩ ya bunge ĩgemainie na ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩrakorwo ĩkĩandandũra neti ciayo nĩguo gũkinyakinyĩra thibitarĩ ingĩ iria cironekana ta cingĩkorwo hihi ciĩingĩranĩtie na thũgũrĩ ya ciĩga cia mĩĩrĩ ya andũ. Nĩ ũhoro wĩ kĩeha, nĩ ũhoro wa thoni, nĩ ũhoro tũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo naguo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, gũtuĩka atĩ andũ nĩ marathiĩ makarutwo ciĩga ciao igatuĩka nĩ ikwendio nĩ mathibitarĩ mekuo, nĩgetha andũ kĩũmbe kana thibitarĩ icio cikorwo cikĩgĩra na mbeca. Nĩ maũndũ moru mũno, nĩ maũndũ tũtarĩ twaigua, nĩ maũndũ matarĩ moneka, na maya mekwenda gũkũmithio. Na tũrĩ o karatathi-inĩ kau bwana Kĩmani rĩ, nĩ ndona ona abithaa a borithi arĩa makorirwo makĩrũgamĩrĩra kĩgeranio Kenya National Examination Council hau kabere mwaka ũratuĩka nĩ mĩeri 6 mĩthiru, kaĩ matirĩ mona mĩcara ĩ. Nĩ tũgũgĩeterera tũkĩone. Macio nĩ maũndũ ma gũthiĩ na mbere tũkĩmũrĩkaga tũkĩonaga nĩ atĩa kũrĩikara thutha-inĩ. Karatathi-inĩ oro kau ũguo, aruti wĩra, ngwĩciria nĩ rũgano rũu wakorwo ũkĩrũgweta rwĩgĩmainie na aruti wĩra arĩa magĩkorirwo makĩruta wĩra na matierĩgĩte gũgakĩrĩhwo mbeca ciao. Thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno ta ũrĩa tũgũtarĩirie. Rũgano rũu rwĩgĩmainie na thikũ 100, thikũ 1000, rũkĩte rũtambũrũkĩtio wega maũndũ matiganĩte kuma gĩthomo gũthiĩ ũhoro wĩgiĩ ngarama ya mũtũrĩre, ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi, na ningĩ ona maũndũ mangĩ ta tabarĩra ya nyũmba cia raithi, ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna kĩa Hustler Fund. Na nĩ gũkoretwo kwĩna ngucanio ĩgĩmainie na kĩgĩna gĩkĩ kĩa Hustler Fund, mũno ciringi bilioni 6 iria kũragĩtuĩkĩte atĩ nĩ cibatiĩ gũkorwo cigĩteanĩrio tondũ rĩngĩ citiakĩrĩhirwo. Ndiũĩ woni waku ũhana atĩa? Arĩa makĩnengerirwo rĩ, kana hihi nĩ merĩtwo moe mbeca ici tondũ matigakĩrĩha, na nĩguo gwatuĩkire gũtiarĩ na mũtaratara mũiganu, gũtiarĩ na mũtaratara nginya wa watho wa kũ oversight mbeca icio cia Hustler Fund igĩtuĩka cia kũneanwo. Na nĩkĩo ũrona bũrũri ũrathiĩ ũgagaĩte. Rĩu nĩ ndĩronire mũndũ ndangĩhota kũrĩhĩrwo mbeca cia SHA ena thirĩ wa ũcio wa Hustler Fund, na gũkariga nũ waneanire data ĩyo ya ĩgiĩ andũ arĩa moire rũni rwa Hustler Fund, ĩ tondũ tũgabatiĩ gũkorwo na data protection. Data ya mũndũ ndĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩgayanio nĩ rũhonge rũrũ na rũrĩa rũngĩ. Thĩinĩ wa karatathi ga 6 harĩ na rũgano tũkũgwetete ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ODM ĩraikara ĩtaganĩirie na mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM mũndũ ũgwĩtwo Edwin Sifuna. Nĩ augĩte atĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩrabatara gũtungata itĩna rĩmwe tu, na agakĩheana itũmi agakiuga hihi maũndũ matiganĩte matigĩkoretwo mahingĩtio, na thirikari ĩno ĩgakĩonekana ta ĩraikara ĩtaganĩirie na ĩkaria na mĩthia ĩrĩ ya kanua maũndũ-inĩ makĩgĩmainie na kana hihi nĩ ĩgĩbatiĩ gũkorwo thirikari-inĩ kana magĩikare marĩ mũng'ethanĩro. No ataramu a maũndũ ma kĩũteti amwe makiugĩte atĩ hihi Raila Odinga arageria gũthaka na njĩra ĩrĩa ĩgĩtagwo na rũthiomi rwa gĩthũngũ safe, nĩguo kũngĩgagĩkinya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru one hihi mwena ũrĩa ũrarĩa nĩ ũyũ ũngĩ nĩguo akarũga, nĩguo aka. Na Raila nĩ arĩ kaũndũ kau mũno. Ona nĩ ndĩronire mũndũ ũgwĩtwo Ruth Odinga, nĩwe women rep wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyanza, onake nĩ akorirwo akiuga atĩ mũgathikĩrĩria Raila Amolo Odinga ũcio nĩwe ũkaheana njĩra ya kĩama kũrĩa gĩkarora. Ngaririkana hĩndĩ ĩrĩa Raila Amolo Odinga twarĩkia gwĩka gĩthurano kĩa 2022 rĩ, nĩ kwagĩire na maandamano mwaka ũcio warũmĩrĩire, na nĩ akinyire handũ akĩrũgamia maandamano. No hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire mĩĩrĩ nĩ yoneka kũrĩa kware ya Embakasi, kaĩ Raila Amolo Odinga nokuo aringire o karĩngĩ na agĩthiĩ na mbere na maandamano make. Nĩ endete mũno gũkorwo harĩa mũingĩ ũrĩ, ũguo tũtiũĩ agakorwo egemeire mwena ũrĩkũ, no kwa ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ arĩ thĩinĩ wa broad based government. Noguo tũgũgĩtua. Karatathi kana ngathĩti ya mũthia nĩ ngathĩti ya The Standard, na ũhoro ũrĩa ũhetwo ũritũ mũnene mũno mũno thĩinĩ wa ngathĩti ĩno nĩ ũhoro wĩgiĩ njũragano kana gĩkuũ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Albert Ochieng, na rũgano rũrũ nĩ tũgũkoretwo twarũrũmũrĩka. No kũringana na ngathĩti ĩno nĩ atĩ itũmi iria ciraheanwo nĩ borithi cia gũkorwo atĩ Albert Ochieng Ojwang nĩ arakuĩrĩire thero nĩ itũmi iria ngathĩti ĩno ĩratarĩria, na ĩkauga atĩ nĩ itũmi cia gũthekia mũndũ kana cingĩthekererwo, tondũ nĩ itũmi cia kũgeria gũkunĩka kĩrĩa kĩratũmire Ojwang akorwo agĩkuĩra thero-inĩ. na magagĩtarĩria thĩinĩ wa rũgano rũu atĩ gũkĩrĩ na mathenya maingĩ marĩa mareyumĩria gatagatĩ ga ndũmĩrĩri iria cirakĩheanwo nĩ arĩa marakuruhana na ũhoro ũcio gatagatĩ-inĩ kau, na ona gĩtũmi gĩa gũkorwo akĩnyitwo gĩgekĩrĩrwo nganja nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ hihi ti gĩtũmi kĩrarĩ kĩiganu mũno. Na ũhoro ũyũ ũgakĩonania ũrĩa thirikari ĩgĩthiĩte na mbere na gũkorwo ĩkĩonekana ta ĩranyotera thakame ya Akenya kũringana na ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu gũkorio akua kĩ arutwo kũrĩa Migori akorwo akuo kilomita cia kinyo 355 nĩ kũkua aratwaragwo, araregete gũthitangĩrwo kũu Migori nĩkĩ? Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ĩno andĩkĩte? Gũtirarĩ na njĩra ĩngĩ ya gũkorwo makĩrora maũndũ maya. Rĩu twate mwana mũnini, twate mwarimũ, twate mũndũ ũrarĩ na mũtũrĩre wa hau kabere. Nĩ tũgĩe na njĩra ĩngĩ ya kũroraga maũndũ ta maya. Nĩ tũnyaririre ciana ici mũno. Na no ũhoro tũgũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka ta ũrĩa ngũgĩgwetete hau gabere nĩ atĩ hihi kwaya gũkorwo rĩngĩ kwĩna maũndũ magĩbangĩtwo ma kũhanĩka mũthenya ũmũthĩ, twaya kuona rĩngĩ ndũmĩrĩri kuma kũrĩ borithi, rĩngĩ kuma kũrĩ ikundi cia kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ, ona gĩkundi kĩa IPOA kĩrĩa gĩthuthuragia mĩrutĩre ya wĩra ya borithi. Na tũtanyĩte atĩ nĩ gĩgũkorwo rĩngĩ gĩkĩrekereria ndũmĩrĩri mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tũgũkĩona ũrĩa maũndũ macio magũkĩrigĩrĩria megemainie na gĩkuũ kĩa Ojwang. Reke ona arata ake na mbeũ njĩthĩ nĩ marauga nĩ mekũrũrũngana merekeire Central Police Station, ona no megũthiĩ kũrĩa City Mortuary nĩgetha metie kĩhoto kĩa mũndũ gwĩtwo Albert Ojwang. Alright, na tũgũkĩhoka atĩ kĩhoto kĩu nĩ kĩrĩkĩonekana, ona gũtuĩka ndiũĩ kĩhoto kuonekana nĩ kuga atĩa. Kĩonekaga mũndũ hĩndĩ ĩrĩa arĩkĩtie gũkua. Nĩ ũhoro wĩ kĩeha, nĩ ũhoro wĩ maithori. Hau nĩ haritũ. Nĩ tũtigei kũnyarira, nĩ tũtigei kũraga ciana ici. Na mũthia mũthia nĩ ngathĩti oro ĩno ya Standard nĩ ũhoro wĩgiĩ ciringi birioni 18 iria ciabatiĩ gũkorwo cigĩteithĩrĩria University ya Nairobi gũkorwo ĩgĩthondeka rũhonge rwega rũkinyanĩru na rwĩna mĩthingi mĩritĩru rwa gũthomithia ũhoro wĩgiĩ science, ũhoro wĩgiĩ technology, ũhoro wĩgiĩ engineering na ũhoro wĩgiĩ mathabu. No mbeca icio iria ciabatiĩ gũkorwo cikiuma bũrũri-inĩ wa France cicokete gũkorwo cikĩonekana atĩ nĩ ciahũthĩkire na njĩra kana nĩ cirehete ũteti mũingĩ thĩinĩ wa university ĩyo na gũtigĩrĩra atĩ kĩrĩa gĩabatiĩ gũkorwo gĩgĩteithia arutwo kũgerera gĩthomo gĩkĩ rĩu arutwo matirateithĩka na njĩra ĩyo. University ya Nairobi nĩ ĩkoretwo ĩna tũmathĩna we. To ya Nairobi university citũ nĩ citigĩte gũtuĩka ũrĩa ciakoragwo ikĩheo gĩtĩo hau kabere, na gũgakorwo kwĩna ungumania wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno, mbeca igakorwo igĩbangĩtwo igatuĩka itironeka. Na tũrakoretwo tũkĩrora ndeto ĩno na mũndũ ũgwĩtwo Karũngo wa Thang'wa, twĩtĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwaũra wa Finsco Africa hĩndĩ ĩrĩa ararĩ kũrĩa Thika Chania Groove, nĩkuo araheana title deeds cia mĩgũnda ya Chania Groove. Tũgakorwo tũkĩrana atĩrĩ na Karũngo wa Thang'wa, kaĩ gũtangĩgĩa na rũhonge rwĩna hinya rwa EACC rũkaroraga ũrĩa mbeca ta ici irakorwo nĩ iratuĩka nĩ ciagaywo, nĩ iratuĩka nĩ ciatengwo, no maumĩrĩra ti marĩa marakorwo marongoreirio. Nĩ ngatho mũno. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo kũmũrĩka ngathĩti citũ cikĩrĩ na maũndũ maingĩ maingĩ mũno marĩa mũndũ angĩkĩenda hihi gũgĩkorwo akĩmenya nĩ atĩa bũrũri ũikaire. Mamwe mamo nĩ tũgũkorwo tũkĩmathathaũra ihinda rĩtarĩ kũnene mũno mũno. Nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũteti, kandi ya mũng'ethanĩro ĩbangĩtwo atĩa, nayo thirikari ĩrabanga kandi yake atĩa. Tũkinyĩte handũ hagatuĩka atĩ rĩu tũhana nĩ ta ũteti rĩngĩ ũrathakwo nĩ ta kĩrĩa gĩtagwo money and the box. Nĩguo rĩu kũrĩ amwe maraneana gathandũkũ. Ona nĩ ndaiguire mũndũ ũgwĩtwo Karuma, nĩ mũmbunge wa mwena ũcio wa Nyanza, akorwo akiuga atĩrĩrĩ, mũratũtica nĩkĩ ithuĩ tũkĩigĩte mbeca atĩ tũngĩta Kalonzo Musyoka tũmũnengere 1.2 billion rĩ no akĩrege. Rĩu ũguo auga nĩ gũkorwo na money out of the box, nĩ megũkorwo makĩigĩrwo kĩgĩna makĩoneke kana no megũthiĩ na mbere na ngwatanĩro ĩyo kana nĩ mekwahũkana. Nĩ tũkũrora maũndũ macio na njĩra ndikĩru oro ihinda rĩtarĩ kũraihu. Mwĩroreri wa Kameme TV, na nĩ twacokereria thutha wa gũikĩria oro hanini. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri na tuma na Kimani wa Kimani, Kimani wa Kimani na Naikuru. Anga nĩ kũrĩ Kimani nyingĩ rĩu ona niĩ ndĩkĩrĩ wa Naikuru. Imani cia Naikuru nĩ nyingĩ, na Kimani nĩ andũ marĩ ngumo. Nĩ kũrikaga kwarĩ Kimani Maruge, nĩ kwarĩ na Kimani Nyoike ũrĩa wendeirie Nyachai kĩama, Tũtikĩrĩ na Kimani wa Ngũnjiri kũrĩa Naikuru. Ona mũrutwo ũrĩa warĩ mũkũrũ mũno ndagĩtagwo Kimani Maruge. Kimani Maruge rĩu koguo nĩ rĩtwa ĩtagwo household name. Na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Niĩ nĩ ndakena mũno. Nĩ njũĩ nĩ tũrĩcemanangagia oro mũthenya wa Jumatatũ. Nĩguo. Na nĩ ngatho. Reke twambe tũikĩrie, tũracokereria tũrĩ na thathauria maũndũ ma kĩũteti, tũkorwo tũkĩrikarika na no ũgĩtũhe woni waku. We warora kandi ya mũng'ethanĩro rĩ, nĩ ũrona nĩ marĩkinya harĩa irebe-inĩ mahana atĩa? Nayo kandi ya thirikari nĩ ũrona one term nĩ kũmahota? Reke tũikĩrie. Ũrerorera Kameme TV. Unachopata kwa kufikia malengo yako sio muhimu kama vile unavyokuwa na kujijenga katika safari ya kutimiza malengo haya. Kupata malengo yako kama skiza tune yako, piga star 811 star 631 hash. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV. Tukirunga uria mawatho mitaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV. Nĩ twacokereria oro rĩngĩ o ta ũrĩa ngũgĩkwĩrĩire, tũrĩ tabarĩra-inĩ ya Arahũka Rĩkĩratha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩ tũragĩcokia ngatho nĩ ũndũ waku gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Andũ nĩ magĩthiĩte na mbere magĩtwarĩirie na njĩra njega. Mũndũ ũgwĩtwo Kamau Musenangu, nĩ twamũkĩrĩte ngeithi ciaku na ndũmĩrĩri yaku. SK Nyuthĩ, no nĩ ngatho mũno kuma kũrĩa Kayole, na arĩa othe maragĩthiĩ na mbere na gũtwarĩria Shine Pato wa Marĩ Iriani na arĩa angĩ othe maratwarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na no nyende ũgĩthiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri yaku mwĩroreri wa Kameme TV. Rĩu tũrarika thĩinĩ wa ndereti ĩgĩmainie na ũteti wa bũrũri, na gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno makoretwo magĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa ũteti wa bũrũri. Mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũronekana nĩ wambĩtie gwĩbanga, na nĩ tuonete makĩambĩrĩria nginya kũhũra kambĩini iria cirakĩonekana bũrũri rĩu ũrĩ kambĩini-inĩ. Naguo mwena wa thirikari nĩ ũrakĩonekana nĩ wanjĩtie gwĩthagathaga, naguo ũgakĩonekana wĩna icoka cia kĩmbeca, magongona maratabanio ma kũheana mbeca na indo citiganĩte kũrĩ mbeũ njĩthĩ na atumia, na ndikĩũĩ athuri matigagwo.